no othe me list-inĩ ya nĩ makomire nake. Angĩ ndũkahũgũre koiro, angĩ marera kĩengei nĩ ndĩramisi ũthuri ũrĩa ũthuragia, nĩ ndĩrerirĩria kũigua ũthuri waku nĩ ũrĩa atĩ athuragia. Rĩu nginya ũcio nĩ mũndũ desperate mũno, ũcio nĩ mũirĩtu wĩna desperation ya igũrũ mũno. Ndaigua nĩ wa Naikuru ũcio ũrahoya nginya moke makome anungĩrĩrwo nĩ ũthuri. Atĩ niĩ nginya nĩ ndĩramisi ũthuri waku, ũthuri wa kĩengei. Ndeto ingĩ wathikĩrĩria ndeto iria mararia hau rĩ. Andũ mewĩra, ndaigua nĩ maramisi nginya ũthuri. Ahunjia rĩrĩa mũrakanagĩra kĩengei rĩu mũkuga rĩu mũmakire mwĩhithe. No mũmakire mwĩhithe tondũ message ici ciothe ciandĩkagwo Joy arĩa nyũmba. Mũirĩtu ũrĩa waumĩrire agĩtũhe ndeto kĩambĩrĩria ndeto. Rĩu Bishop Ben kana Muthee Kĩengei kwaga gũkorwo he handũ atereire makinya make, no one kũringana na mũmemerekia gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũĩkaine ta Shirũ wa Auckland, thutha wa ndeto ingĩ cia magigi kumbũka na gũtiga Akenya magegete. Shirũ wa Auckland aumbũranĩtie atĩ Kĩengei aihũrĩtie ciana gũkũ nja wa kĩhiko cia atumia matiganĩte, kũrĩa nginya chats cia WhatsApp cirĩkĩtie kũrekererio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Akenya othe meyonere. Oho Shirũ wa Auckland nĩahutĩtie ndeto ciĩgiĩ Reverend Joy Benson kana ũrĩa nĩwe mũtumia wa Bishop Ben, na kuga atĩ maũndũ maya mothe mahanĩkaga akĩmenyaga, kuona we ona nĩageretie kũũra kĩhiko-inĩ gĩkĩ gĩake maita matanyihĩire merĩ, no ĩndĩ Brothers of Compassionate makamũcokia. Nĩ ndeto ĩgegetie Akenya mũno, kuona Bishop abatiĩ gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩrakenia Ngai, no ti maũndũ ma nduma-inĩ ma magigi. Ũũ nĩguo Shirũ wa Auckland aumbũranĩtie live na kwerekera Bishop Ben. Ũcio nĩ wahunjĩra marĩ Kenya. Kwĩ mũndũ wonaga atĩ nĩ mũrahenio rĩ, kana Wanjirũ nĩ araigĩrĩra ahunjia kana aramena ahunjia marĩ Kenya. Andũ othe mahingũkĩte hakiri, rĩu ti niĩ ndĩramahingũra, nĩ Ngai ũhingũrĩte andũ mahingũke maitho. Koguo mũndũ ũrahũranĩra andũ no ũkorwo ũrĩ mũgũrũki, we ũkiuga Wanjirũ mũranogire rĩu nĩ kuga nĩ Wanjirũ, nĩ mũrĩkĩtie kuona nĩguo, nĩ common sense. Ũguo mũndũ ũraiga nĩ Wanjirũ ũcio na intaneti ekĩraga bandũ cia 20 igathira akĩona kĩrĩa ekwendaga kuona kana akĩhũra arĩa ekwendaga. Ũcio nĩ ndeto iguaga hearsay. Rĩrĩa akona intaneti ya gwĩka research ekorere maũndũ ta maya, tondũ ndũngĩgugurĩte ũrĩa mũndũ ta Ezekiel wa kũmenya nĩ mũkoro ũkora andũ marutĩte wĩra maheni, kana mũthiĩ ground nĩguo ndĩmwĩra amũrie. Okorwo nĩ ũikaraga Mombatha, thiĩ woe bodaboda icio cia ushansi ciathiaga Majaoni, to kanitha karĩ hau haretwo Majaoni hau thĩinĩ, ũrie mũndũ ũmwe tu wa bodaboda rũgano rwa Ezekiel, no documentary mũngĩandĩka. Nĩ mũkora okire gwake mũenjoy nake mũheni ũguo, andũ magĩtĩkia. People are suffering from psychosis. Nĩguo Njung'e arauga andũ nĩ arwaru. Ũcio nĩ wahunjĩra marĩ Kenya, tondũ mũkiuga nĩ ndĩraigĩrĩra. Rĩu nĩ manĩkirwo biũ othe nginya na message ciao wa Wanjeri wa Unjianga na Takataka ciothe, namba ciothe cia, no nĩ ndĩretigĩria arũme a media mũno. We mũndũ wa media gwaca ngĩkangeithia mũtikagerie arũme a media, kumbe mũhũragĩrwo thimũ, no ti othe, nĩ ũcio ũmwe tu arutaga gwa Kameme. Kumbe mũhũragĩrwo thimũ nĩ mũndũ arenda kũraunchi rwĩmbo, we nĩ tuonane tũkuonana atĩa mbĩ ikambia hau ũrĩrĩku. Haya rũciũ ũngĩ nĩ mũndũ gwa Kameme akoragwo na chances nene ya kũhũrĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ, tondũ nani hũragĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ, no rĩu wĩkũre tondũ nĩ marenda hũrĩra rwĩmbo, ndĩna rwĩmbo rũrũ rauma mũrĩ o hau ũrĩrĩku, ũcio ndeyohaga mwanake. Haya ũngĩ agoka rũciũ, no menye pande ũramũkĩra thimũ makĩria ya 60, mũndũ ũcio na twana tũigana Kenya twarie ma eika, tondũ rĩrĩa wĩkũrĩa station-inĩ andũ aingĩ marenda gũkũhaka. Rĩu airĩtu arĩa marĩ Kenya aingĩ mahakanaga na mĩĩrĩ yao. Thirikuota ya andũ arĩa othe mahũrĩte thimũ icio nĩ wona aingĩ ona nĩ namba ciĩho, twĩna namba theri no ndũrĩ na rĩtwa, tondũ no ũhũrire ũrore gwa Safaricom areĩta atĩa, no othe me list-inĩ ya nĩ makomire nake. Angĩ ndũkahũgũre koiro, angĩ marera Kĩengei nĩ ndĩramisi ũthuri ũrĩa ũthuragia, nĩ ndĩrerirĩria kũigua ũthuri waku nĩ ũrĩa atĩ athuragia. Rĩu nginya ũcio nĩ mũndũ desperate mũno, ũcio nĩ mũirĩtu wĩna desperation ya igũrũ mũno. Ndaigua nĩ wa Naikuru ũcio ũrahoya nginya moke makome anungĩrĩrwo nĩ ũthuri. Atĩ niĩ nginya nĩ ndĩramisi ũthuri waku, ũthuri wa Kĩengei. Ndeto ingĩ wathikĩrĩria ndeto iria mararia hau rĩ. Andũ mewĩra, ndaigua nĩ maramisi nginya ũthuri. Ahunjia rĩrĩa mũrakanagĩra Kĩengei rĩu mũkuga rĩu mũmakire mwĩhithe. No mũmakire mwĩhithe tondũ message ici ciothe ciandĩkagwo Joy arĩa nyũmba. Mũirĩtu ũrĩa waumĩrire agĩtũhe ndeto kĩambĩrĩria ndeto ici cia kĩrĩa rĩ, cia mũirĩtu ũrĩa waciarĩte kana gaka, twahe ũhoro wa Zipitoria ũrĩa waheire ndeto cia Zipitoria. Ndamũria Joy ekaga atĩa kwanjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ageretie kũra maita matatũ, merĩ nĩ marĩa agĩragwo nĩ brotherhood makĩmũticagĩra maica agacoka, nĩ gũcokia acokagia. Nĩ mũraringana ngiuga ũguo atĩ nĩ orĩte matatũ, rĩa mwe tu no rĩacokirie, rĩa kerĩ nĩ kũgĩrwo kĩa hinya
ndaga kanitha ndikamenya uria kia gaticirwo maica ni andu mekirite mari men in black ngiugarega guthi borithi niki athie ku na ni wa mwaka mokite nao te agacokio ari ndu wa guoya turakiko-ini giki ndu wa guoya tukimaka muno tiga ndeto ici ciatuikire otherwise riria recording ciaumire igituika nake ahana atari ri tugiteanira iriku no ni tweritwo uraga akagirwo na tumagirwo brotherhood aikarite kihiko kiu na guoya kumbe ni mitugo teno ya tuye ikagwo na ndangiaria ucio mwana ona ikaragwo na karonda kanda na ite gwicoka kumutuira waganu uria ukoretwo na mundu rume ucio nakire too much na atakiri kana tutatuka riu na ti tutandatu ria ithu turoi tunana riu ni makiria 15 turia tugwetirwo koguo mundu wothe wanahura thimu arenda guthi guthondekerwo rwimbo kana athie arahura thimu gwa kameme acauta utwo kana eke kaundu kana register kindu kengeire ria te chance iyo he never lose the chance he take the chance kiriu awa chance yo kiriu ase jinge nginya uratheka ukaigua to urakena taki ni cia kuma 2023 2023 niho irathirira ndari ate chance mundu othe arahura thimu nginya natumia nditigirira rumia media ni mundu wa media ndakana ngeithie to nginya ngeithi gukorwo ngicirwo nda tuonane na maruta wira kwa media o thimu ihurirwo kana ti othe tandikai hau moya igana mekaga uguo o thimu ihurirwo runjingi o thimu ihurirwo tuthingaigua thuri waku o thimu ihurirwo nye no ukatucemanie ukangonia githuri ukangonia ngaki ngimaka mbica iria nyingi no nahurirwo riri ile tumatumite njaga ciao kuchu nikenda ngwira kwa screenshot ile thimu iyo ri either ri fundi wa thimu agatigirwo thimu aki access indo icio na ikire na ihenya muno tondu ndarekaga i download aga screenshot kana ihenya agacituma thimu-ini yake ndakamenyeke kana muhiki wori eigire evidence magatiga na mwanike nacio agitura na aciakirite gwiciarwo na kana gatika ona njacokire kuona kwina kahii kuria kiria ruiro gitukwa gitambaya ni gitambaya kana na kwina kana gakahii atathomithagia riu utira mutumia ora marihitwo numeri niacokire kundu TikTok-ini akiaria akiuga atiriri na hau niho twamakire aria makirite mathikiriirie ng'ano na arihitwo nume na thaka ni ngumwanika onake kwanja ri amwire tuhuragira nguo na ndona guku nyahururu na kana kau ni gake biu kana kawithi wake wana wiretu wake tiga kana ka miaka 18 ka mbere njigwa kana kinyirie 18 kwa America ni koirwo ni bari ciao ni ari kageruge thutha wa kau nyina ni nguo ahuragira ndu na kunyahururu ayuka hange muthomera no hariri kana ngimwira ke ngeigira kana kau mwana cirarerwo na mathina uguo wothe wina mbeca he muiretu uhuragira ndu nguo na ni uwi no waniriire ndeto icio kwa uthio mwethe umurie kana kau keha mwire kanitha ndikaria muhothiire wika mwire Joy akekire foundation ni ciothe Joy angioya no ciikire sympathy hadi foundation tondu riu ri muratwire mutuonagia opea peke yake na mutiratwira kwina angi ni opea kana ni opera opa no mutiratwira ringi ni aria murekereirie ni mwahingurire organization yetagwo sympathy hadi foundation to kliniki ici mwana cia guthondekwa anga cia thibitari ni mari sympathy registered Joy Benson muraririkana tugikira tiru namba guku thimu-ini turore ni yao registered Joy Benson ka mbeca kaingiragia ni income ona kwa ni ka beneficiary no wira mbeca konganagia nikio gataoraga tondu sympathy hadi foundation na tiru namba mwina cio ndaririkana tukimiuria ha ni registered ithuothe tukigugu tugikora ni ya Joy Benson koguo nake mbeca iria cingaraga na organization iyo yao ri ni ayo twana acokanirie athondekega thukuru aiga ici ni ciana cia Torius Foundation etiga gwitwo sympathy hadi itwo Torius Foundation tondu Toria ni ingi muno kwina twaithira kwina tumau ni tutoria na twaithira ni tuingi muno ndaigwire twana tukinyite kwi 16 kauna ga thukuru kini kirathi we ika ciana icio ciothe ũrabatara kũhingũra kanitha ni organization ya kũbundithia arume o ũrĩa ndĩraugire ere arume a Gĩkũyũ matige gũte mbegũ maciarithie na mere kĩrĩa arĩaga